Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho ngakĩhoka atĩ mũthenya waku no ũrathiĩ na mbere wega na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra gũikaraga gũkũ gwa Kameme TV. Mohoro Gitau nĩgetha tumenye ũrĩa bũrũri ũregariũra na niĩ ngũkorwo ngĩkũgariũrĩra. Etagwo Wangechi wa Kariuki nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangechi wa Muthoni. Tũkwambĩrĩria na kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrũgamĩtie mũgomo ũrĩa kĩaheanĩte nũthithiaguo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ingĩciũkĩte. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya ihinda gatagatĩ ga kĩama gĩkĩ na ministry ĩrĩa hanetio hamwe na kĩama kĩa arimũ na arigitani mathukuru-inĩ ma university gwothe bũrũri-inĩ. Mũgomo ũyũ ũgũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũiguano wa mĩario gatagatĩ ka ministry ya gĩthomo, ministry ya kĩgĩna, kĩama kĩa arigitani na kamĩtĩ ya arimũ arigitani. Rĩu kĩama kĩa arigitani nĩkĩo KMPDU nĩgĩtĩkĩrĩte kũrũgamia mũgomo ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo kũhe ministry icio ihinda rĩiganu rĩa kũhingia mateta marĩa maikĩtio nĩ arimũ arigitani. Nĩguo kũhe ministry icio ihinda rĩiganu rĩa kũhingia mateta marĩa maikĩtio nĩ arimũ arigitani mathukuru-inĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ. Okay, ready. Gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wakĩo Ouma Oluga. Kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũciara matunda. Na ũguo nĩ gĩtĩkĩrĩte kũmahe ihinda rĩrĩa ministry icio ciĩtĩtie nĩguo kũgirĩrĩria mũgomo ũcio. So this morning, in the interest of their request and in the interest of the public, the Vice Chancellor's Committee and the Minister of Education did request that we give them a further 2 weeks. And we have deliberated with ourselves. We have also deliberated with them. And we thus are suspending the strike notice for those 2 weeks. As a preparation for the actual day of the full-scale strike, we shall begin to slowly withdraw our services. And beginning today, we are climbing down systematically. At the expiry of the 14 days, we shall then be on strike on full scale. And our strike involves total and absolute withdrawal of services. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie arimũ othe a arigitani mathukuru-inĩ macio gũcemanagia o wakana nginyanagia mateta mao mathikĩrĩrio. And then introducing a new demand, which we did tell them on the table, that if we are to give you a further 2 weeks, then it means that now we are not just going to be talking about payment of these allowances. We are also going to be saying pay the allowances and the arrears by the closure of March payroll. That is by 14th of March. Notithi ya mũgomo wa arimũ arigitani yaheanĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kũrĩa arimũ acio marenda kũheagwo njoherera cia maũndũ ma hi na hi na cia mogwati marĩa mangiumĩra wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, jaji mũnene David Maraga nĩ orĩtie maabitha a borithi matikamũkĩre mũingĩ hatarĩ na mũthutũkanio. Akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa mũnini wa Inspector General wa borithi Njoroge Mbũgua na George Kinoti ta memba kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagio mabataro ma maabitha na borithi bũrũri-inĩ. Maraga nĩ oririe maabitha marutithanie wĩra na Kenya kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mabataro ma maabitha a borithi Johnson Kavulundi nĩ oigĩte atĩ maabitha a borithi nĩ merutĩire kũrutĩra a Kenya wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Police services in general performs a very critical function and role in our country of maintaining order, maintaining and protecting the Kenyans and their properties, and making sure that everything runs smoothly. So I want to commend you, officers, for the work you are doing. We know it is a challenging work, but I would urge you to maintain discipline and professionalism in what you do, and make sure that you also serve the public. I was happy yesterday to see that the police are getting information from members of the public about crime, which is the way it should be. And you can only get that when the public have confidence in you. It's normally very tricky, Chief Justice, for the DIGs
and the IG to transform themselves from being heads of the police service to performing the human capital function, because the detachment has to take place in such a manner that it shows impartiality. But we are happy so far. For the last few years, our colleagues from the service have given us very useful technical backstopping that ensures that we carry out our duties and make decisions that are in consonance with the expectations as brought out in the law and, of course, under the Constitution. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa gũkũ Ngara Nairobi kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa Njirũ na nĩgetha akorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũgarũrũka thĩinĩ wa gĩthomo na mũno mathomo ma andũ arĩa mena mawathe, kuona atĩ rĩu twĩna minista mwerũ wa gĩthomo agĩkorwo makĩhĩtũkie na mehĩtithio na nĩgetha mambĩrĩrie wĩra. Rĩu reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha akorwo akĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wanjirũ nĩ ũranjigua na hihi no ũtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio? Wangechi wa Kariuki kuma studio-inĩ citũ cia Kameme na ithuĩ twakĩambĩte hema gũkũ thĩinĩ wa KICD kũrĩa ũhoro wa gĩthomo gĩkoragwo ũgĩtwarithio na mbere mũno gũka nĩ curriculum, na kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anyitĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ ũhoro wa kũgacĩrithia gĩthomo kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe, hihi arĩa monekaga mahinda mangĩ ta marathiĩ kũriganĩra. Nĩ ũkũririkana mwaka ũcio ũrathirire maũndũ maingĩ makoretwo magĩkĩrĩrwo nĩ megiĩ gĩthomo gĩa ciana iria itakĩrĩ na mawathe, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa marakĩarĩrĩrio mũno na gwĩkĩrĩrwo kinyi nĩ ũhoro wa gũthaitĩra gĩthomo kĩu kĩa ciana iria cikĩrĩ na mawathe, na to gĩthomo tu kĩa basic kana kĩa mũthingi, na nĩ kinya gĩthomo kĩrĩa kinya ciana ici rĩrĩa ciagĩkinya university. Na tũtegũte mahinda nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa anyiti itemi arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere guoka nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana iria ikĩrĩ na mawathe. Nĩ etagwo Richard Rukwaro uria akoragwo thĩinĩ wa institution ya Kenya School of Special Education. Karibu sana. No twĩre hihi mũthenya wa mũthĩ nĩ kĩĩ mũno mũrarĩrĩria na gĩikaro thĩinĩ wa gĩikaro kĩanyu? Mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gũthũrima gĩthomo gĩa ciana iria irĩ na mawathe, na thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka policy ĩrĩa kwenderithia gĩthomo kĩao nĩgetha mahote kũnyitana na ciana ici ingĩ cia kawaida mũno ihinda rĩrĩa tũragĩa na kũ-implementwo gwa curriculum njerũ. Koguo mũthĩ tũrarora mĩtaratara ĩrĩa kwenderithiria gĩthomo gĩa ciana iria irĩ na mawathe. Mamwe ma mĩtaratara hihi ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩambĩka kwambĩrĩria mũthenya wa mũthĩ nĩ ta ĩrĩkũ hihi? Nĩ ũrĩa ciana icio igũkorwo ikĩheo assistive technology, mĩtaratara ĩrĩa ireheagwo assistive technology, ũrĩa okorwo nĩ ta mabuku ma gũkorwo makĩadaptwo nĩgetha ma meet their needs, na ningĩ ũrĩa environment ĩgũthondekwo nĩgetha ciana icio ikahota gũthiĩ cukuru cia kawaida hamwe na ciana ici ingĩ. Na mũno ũhoro wa kũheo support thĩinĩ wa assessment na speciality o maũndũ marĩa mendaga makinyi ta physiotherapy. Tiga ciana hihi hena maũndũ mangĩ mũkorwo mũkĩrora ma andũ arĩa mena mawathe? Nĩ tũrarora ũhoro wa gĩthomo kĩa andũ othe kuma ciana nginya harĩa marĩthiĩ nginya university. Koguo tũrarora maũndũ mothe, to gĩthomo gĩkĩ kĩa basic, tũrarora gĩthomo nginya training, that is ũrĩa magũthiĩ macukuru mangĩ kana ta technical na ma universities, tondũ ciana icio rĩngĩ mostly ithomaga ciakinya primary ikaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Koguo mũtaratara ũrĩa ũracũngĩrĩrio mũthĩ nĩ kuona atĩ nĩ ikũhota gũthiĩ na mbere nginya kuma secondary nginya technical training na ma university. Na mwanakorwo hihi na gĩikaro kĩngĩ ta kĩa mũthenya wa mũthĩ hihi gĩa kũgeria kũrora gĩthomo kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe? Nĩ gũkoretwo na cikaro ingĩ ta icio, no kĩo mũthĩ nĩ kĩna kinyi mũno tondũ kĩroka na watho wa thirikari ũrĩa ũgũtũtĩrithia ũhoro wa gĩthomo kĩao. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ. Wangechi wa Kariuki nĩ wakĩigua, koguo tũkĩrĩ na mwĩhoko kuona hihi andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ makoragwo matiganĩirio, no hihi kũringana na ũrĩa thirikari yambĩrĩria nĩ kuona hihi onao nĩ megũkorwo magĩgĩtangĩrwo. Kũrĩ we Wangechi wa Kariuki?
Nĩ ngatho mũno mwandĩki witũ Anjĩrũ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara cemba mwena ũcio, na nĩ njũĩ maũndũ mau mothe marĩa mekwarĩrĩrio tũgũkorwo tũkĩmamenya thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathaa mau mangĩ. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gũthinakanĩrio na njĩra nditũ, Jacob Zuma eheretie ta president wa bũrũri wa South Africa. Zuma eheririe gĩturwa kĩu thutha wa kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩrĩ na ũge mũnene wa ũtongoria bũrũri-inĩ ũcio wa Afrika ya mũhuro kũgĩa na kuga no mũhaka eherie na wakorwo nigetha akorwo agĩthiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia ungumania. Mwandĩki witũ wa mohoro Kameme wa Mwangi ena ũhoro ũcio wothe. I also thank the citizens of South Africa for the privilege of serving as the President of the Republic since 2009. It has been an honor that I will cherish as long as I live. Rianirira ria President Zuma riukite muthenya umwe tu thutha wake guteterithia ndegutiga wira. Itua ria Zuma riukite thutha wa kiama kia ANC kiria kiri uge munene bũrũri-inĩ ũcio na kiria gĩkũrũ mũno Afrika kuga nĩ gĩgũikia kura ya kwaga ũmĩrĩru na ũtongoria wake. Bũrũri wa Afrika ya mũhuro nĩ ũkoretwo na ũiguano wa hakuhĩ na Kenya na warĩ bũrũri wa mbere gũcererwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thutha wake gũthurwo rĩngĩ. Come to South Africa to invest in our country so that we can grow our economy. Thutha wa Cyril Ramaphosa kũiyũkia ũtongoria wa kĩama kĩa ANC, aikari Afrika ya mũhuro mambĩrĩirie gũtara thikũ na mathaa nginyagia aiyũkie ũtongoria wa bũrũri ũcio. President Uhuru Kenyatta niwe warĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kĩama kĩa ANC, kũrĩa oigire nĩ ekũhũndũka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũcio thĩinĩ wa mĩeri 3 gwĩkĩra thaĩri ngirimiti itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kameme wa Mwangi. Maũndũ ũrĩa marathiĩ makĩgarũrũkana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ 7 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a kaunti ya Nakuru nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na ũcabithia wa marũa matarĩ metĩkĩrĩku ma wonjoria. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa birigiceni ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ maabitha aya manyitanĩire na maabitha a borithi kũhobanĩria nyũmba 3 cia biacara iria cirerĩkana gũkorwo na marũa matagĩrĩire. Birigiceni ĩno ĩratongoretio nĩ mũmemba ũrĩa ũramataga kĩgĩna gĩa kaunti Joseph Kiuna thutha wa marũa mau gũkorwo makĩgũrwo na njĩra nene harĩa magũragwo na thogora wa raithi. Specs there, the police have taken them away and there is a racket going on for printing of fake trade licenses. So our officers this afternoon have conducted a raid and we are going to continue doing this so that county is not denied revenue. Kũringana na maabitha aya ekwĩrwo acio kũrerĩkana makoragwo magĩcabithia maratathi ma ũgitĩri wa macini marĩa makoragwo me magungo harĩa macokaga makenderia andũ a mwena ũcio. Any business operating should get a genuine license. We have no problem with guys with genuine licenses, but those who are getting fake licenses need to make sure that we are on the lookout and we are going to continue this crackdown. Ekwĩrwo acio oho no kũrerĩkana nĩ macabithagia stika cia ngari o ũndũ ũmwe na cia nduthi. Afitha acio a kaunti rĩu nĩ morĩtie onjoria kaunti-inĩ ya Nakuru kũroraga kana marũa marĩa magũra nĩ makinyanĩirie ikĩro wabici-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, eko nĩ Jamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma. Ngatho mũno Jamba Njĩthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ acini o ũndũ ũmwe na endia makara na njĩra ya Google matiganĩrie biacara ĩyo ĩkiuga arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na macibu 350 kuma kaunti ĩno, County Commissioner David Kipkemei oigĩte atĩ ũcini wa makara nĩguo ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa mĩtĩ mwena ũyũ ũkũiga kaunti ĩno ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura o ũndũ ũmwe na njũĩ kũhũa. Mĩaka 4 mĩhĩtũku thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yagirĩtie ũcini wa makara kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahuka nginyanagia ũmũthĩ, kuona macibu na maabitha a borithi makoretwo makinyitanĩra na endia a makara na ũkũiga aikari ya kaunti ĩno ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura na njũĩ kũhũa.
Akiaria hindi ya gĩikaro na macibu amwe na uyu County Commissioner wa Kajiado David Kameme ni ahete macibu aya mukana wa kuhukia ucini wa makara kuria oigite uria ukunyitikana gicina makara ni ekuhirwo ikinya irumu ria kiwatho. Na tunaleta watu ya forest, tunaleta watu ya county government, tunaleta pia watu ya NEMA na sisi officers wa security kwa pamoja tuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja. Kameme ni oigite kwaga unyitaniri gatagati ka macibu na maabitha a mutitu niguo gucungiriria ucini uyu kuongerereka na gikiro kinene. Previously there was a bit of challenges because everybody was doing what they wanted to do, to pull and push, but right now we have aligned our security operations with the national government administration. From the grassroots, they are supposed to be in charge. Ohoni athite maabitha a ugitiri kwara nyambo barabara-ini niguo guikia ngono ngari iria irikoragwo igikuua makara maya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa njitagwo Wangui wa Gathogo. Tugithii na mbere nyumba ya mundurume umwe kuma itura ria Kimangu kaunti-ini ya Naikuru iri na kieha thutha wa mwendwa wao gukua thutha wa gutharikirwo ari kanitha-ini. Kurerikana muthuri uyu wa ukuru wa miaka 75 na uria ni ithe wa ciana 10 aguthirwo na ndotono ni mundurume umwe mari gatagati ka mahoya kanitha-ini wa Gatoreki wa Sacred Heart. Kuringana na Tabitha Harumba uria mutumia mutigaire amukire riboti ya muthuri we kuragwo riria haragiria guthie kanitha-ini wa Gatoreki wa Sacred Heart mwena ucio kuria athiaga kumukora. Siku ya kulipa saka fungu la 10 akaniambia, mama nitafutie kati sa fungu la 10 naenda kupeana kanisani. Akaniwacha, akaniambia we harakisha kukama, huwa unachelewa sana. Wachia watoto wakame ukuche mapema. Thutha wa tharikira akiguthukio thibitari-ini ya Rongai kuria aheirwo urigiti mbere ya gutumwo thibitari-ini nene ya Naikuru ni undu wa urigitani makiria. Damu tu ilikuwa inafunja mingi sana. Tukashughulikia Nakuru, tukapeleka scanning ikutoka vizuri, tena tukapeleka ingine ndio ikaonekana damu imeingia kwa akili. Na musali tuacha jana saa 10. Sasa mutuombe. Penina Wanjiru uria ni mundu wa itura ni anataririo uria mundurume ucio atharikirwo magithathaia watheru ni kimaramari kimwe kioikaine itura-ini riu. Saa ya maombi tulisikia kama ni meza imeanguka huko nyuma. Tukasikia watu wamepiga nduru, kuangalia tukaona kuna mtu ameshikwa juu hivi na watu wanapiga nduru wakitokea milango yote. Mimi vile nilikuwa nataka kukata kwa mlango ikajaa watu, ile mlango nilikuwa napita niliona mzee ameanguka hivi na shati ya laini na alikuwa amenisalimia akiwa na hiyo shati asubuhi. Ndeto ino ni ikiritwo mukonde ni munene wa borithi mwena ucio Joseph Kioko uria ugite nginyanagia riu ekwirwo eri maikitio ngono na ni megukinya igoti-ini uthuthuria warika. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ni uhoro wa kieha muno kuona ati mundu athiete kanitha-ini kuhoya akoragwo tugakihoka ati mwekinae ni gukorwo akirwo ikinya ria kiwatho na kinyo igoti-ini thutha wa thirikari guthundura kigina gia gutangikira andu aria matari na uhoti bururi-ini riu atongoria kamiti ya kuramata kigina giki ni maratabanirie kigomano gia kimabũrũri niguo kwarĩrĩria mitaratara iria igutumika uramati-ini wa kigina giki. Murugamiriri wa ihinda wa kamiti ino Magdalene Kipkemei ugite kigomano giki kirarongoreirie guthomithia arugamiriri aya mibango iria thirikari irongoreirie kuri muingi kugerera kigina giki. Akiaria kaunti-ini ya Naikuru hĩndĩ ya mũcemanio na arugamĩrĩri kaunti 41, murugamiriri wa ihinda wa kigina giki Magdalene Kipkemei na arorire arugamĩrĩri a gũtigĩra ni makũra na andũ arĩa kuna mena mitangĩko na mabatairio ni kigina giki. Why we are here is to orient them on the fund mandate, guidelines, government policies, especially priorities of government in the recently announced, including the big four. Muikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa kigina giki Ndagĩtarĩ Florence Murgor ni ũrĩtie mũingĩ kwĩyumagĩria nĩguo gũthũrimwo kana nĩ mandĩkithĩtio kwamũkĩra kigina giki kĩrĩa gĩkoragwo kĩrongoreirio andũ matarĩ ũhoti. Come in numbers and come
when they have been vetted and seen to belong to that affirmative action group, so that we do not duplicate with other funds. Because this fund is tailor-made for the really poorest members of our communities. Murugamiriru wa kigena giki kaunti-ini ya Narok Sankale Juliet augite ni mambirire guthomithia muingi mendikithia ma thirikari megie kigena giki. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba fedha za serikali zimewafikia wale ambao wanafaa kufaidika, na ili kwamba tena wananchi wajue miradi ambayo serikali imeanza kuleta, na ni mambo mapya ambayo yanazungumzia mambo ya affirmative action, au ni vijana, kina mama, watu walemavu na pia wazee wakongwe. Kigena giki kirongori-ini guteithia makiria ya Kenya milioni 3 aria magumirwo ni ukia kwirugamia muturire-ini. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua. Naguo muingi wa kaunti ya Tharaka Nithi ni uritie wihuge turia ni mehindi iria marekinya wabici-ini cia wiyandikithia wa andu kaunti-ini iyo mihengo-ini ya kuoya birth certificates cia ciana ciao. O ni kurumirira watho wa ministry ya githomo kuria yaugire no muhaka arutwo othe aria mae thukuru-ini cia muingi mandikithio gukinyiria tariki 20 mweri uyu. Gathoni Wang'ang'a na uhoro ucio makiria. Mwandikithia wa andu kaunti-ini ya Tharaka Nithi Samuel Mwaniki ni oritie andu mehuge turia nime aritanya riao ni gutunya muingi mbeca makimahenia ni mekumathondekera maratathi ma kuihuria birth certificate narua. Tafadhali I'm requesting people that when ukikuja kwa ofisi make sure ume obtain receipt. Kuna watu wanafanya huko wanajifanya wanasaidia watu na take advantage, wengine wanakuja hapa nje kukon watu. Oho Mwaniki ni oritie muingi wakuo kugia na wetereri kuona andu aria meyandikithite kuya certificate icio ni 3,600 kuria wabici iyo ina uhoti wa kuruta maratathi 300 o muthenya. Kesha hapo kutoka saa 3 ya usiku mpaka asubuhi, na unakuta kuna watu wengine wanakuja saa 2 na wanakuja wanahudumiwa, wanatoa pesa, wengine wanatuma na WhatsApp. Sasa tunataka tuone kama serikali itatusaidia angalau tuwe tunachukulia kwa chief. Tumeambiwa leo hatutahudumiwa, wenye walikuja jana ndio watahudumiwa, na kuna wengine wametoa pesa. Mimi nimeona na macho yangu akinjaza dokumenti na simu na akapeleka ndani na akahudumiwa, sisi tukaachwa hapo na tulikuja mbele yake. Kuhana uguo ni atitirithetie kuga maobitha borithi ni mamenyithitio horo ucio no rio kunyitikana na mahitia ma kuiya mbeca cia muingi na njira ya gwikuruhania na wabici iyo ni ekwirwo makinya marumu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Governor wa county ya Taita Taveta Granton Samboja ni arumite kinina kugati legwitikira aria turia nime makorwo magithie na mbere na kuoya ithaka cia nyamu mwena ucio. Samboja augite hari unyitaniri-ini na thirikari nene nimegutigirira title deeds cia ithaka icio ni ciaheanwo niguo kugitira turia nime kwigwatira migunda ino na njira ya magendo. Ureithia wa mahiu ithaka-ini cia nyamu thiini wa kaunti ya Taita Taveta ni undu tumurite wari mwari aria maramataga ithaka ici makirikana kunyitanira na areithia a mahiu niguo gwitikiria ng'ombe ici cingirio ithaka-ini ici. We really want to understand what happens kwa hizo ranches. Juzi unasikia tunaambiwa sijui a lot of millions zimetoka, sijui organization gani zinakuja zinagawanywa kwa ranches. Hii ni pesa gani tulikuwa tunaambiwa? Carbon. Ranches wanapata millions and millions and millions za carbon. But ukiwafuata tena hizo pesa haziko. Kuringana na governor wa Taita Taveta Granton Samboja, mutugo uyu ndugwitikirio guthie na mbere akiuga ni wigiririki wa o mundu kugitira ithaka ici. As the governor of the county, I'll go out of my way kwanza to secure these ranches. But we secure them by making sure zenye zina title deeds zimepata. Oho ni ugite ni meguthondeka mitaratara ya kugitira ithaka ici kuma kuri AG a mahiga, akiuga ni uhoro wa kieha kuona AG a mahiga kuu ni kuo mathiaga kumatha. Samboja araragia o hindi ya gikaro na atongoria ngurani kuma kaunti ino. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.
Nĩ ngatho mũno ngina wa Wandurwa na hau niho tũgwĩkĩra ndurumo Mohoro Gitau tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ona nĩ ũndũ wa kuma na ithuĩ o rĩrĩa tũkĩrire mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wangechi wa Kariuki nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩketagwo Wagaki wa Muthoni. Ngai wa muoyo kũrathime na ũrore magũkumia.